Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka mami wa Apostle John Paul arathikwo rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na Kenya nĩ matigwo na maithori thutha wa kuona ũrĩa gwakĩhanĩkire na ũrĩa Apostle agĩtigwo na kĩeha agĩka ndeto ĩno ya gũthika nyina oro rĩngĩ. Bamĩrĩ ya Apostle John Paul ĩrakorirwo ĩkĩruta mũkana kũrĩ Apostle John Paul athikũrie mwĩrĩ ũcio wa his mom harĩa amũthikĩte a few days ago. Nĩ twagĩkorirwo tũkĩona Apostle John Paul agĩthikũria mamu wao, and today nĩ arakĩmũthika rĩngĩ marĩ na bamĩrĩ yake na arata ake na andũ a wendi mwega. Na kũringana na ndeto ĩrĩa Apostle John Paul akorirwo akĩrekereria, augĩte mwĩrĩ wa his mom ona ndũrathũkĩte ona hanini kuma mamũthike, akiuga nĩ ta nyina atarakĩiganĩire kuma rĩrĩa mamũthikire nĩ ũndũ wa ndeto iria iragĩkoretwo ikĩhanĩka. Na nĩ tuona Karagũ wa Mũraya akĩũmĩrĩria Apostle John Paul mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa agũkĩhoteketwo viewing body ya nyina oro rĩngĩ, go through this hard time all over again, kuona malazimika makĩrĩ na family yake to bury their mother again. Mini nĩ makorwo makĩũmĩrĩria Apostle John Paul mũno thutha wa kuona ũrĩa ndeto ikĩritũhĩire family yake nĩ ũndũ wa mũkana ũyũ ũrakĩrutĩtwo atĩ mami wao na mamoe guti harĩa mamũthikĩte nĩguo makorwo makĩmũthika all over. Tugakorwo tukiuga atĩ nĩ tũramwendera ruo rũrũ rũkĩnyihanyihe. May Apostle John Paul and his entire family find peace during ihinda rĩrĩ iritũ mũno. In fact nĩ aronekana arĩ in deep pain as he is burying his mother again. Mamu wake onake akĩhurũke thayũ rĩu na family ya Apostle John Paul ĩkĩgĩe na thayũ na kũhorera kũingĩ. Nĩ videos ciagĩkorwo igĩtiga andũ na kĩeha mũno nĩ ũndũ wa kuona ũritũ ũrĩa ũgĩkinyĩire family ĩno ya Apostle John Paul. Ndigũtenderithia ndeto ĩno makĩria, ndamĩaria na ndakũnengereria o ta ũrĩa yanginyĩra. Make sure wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ. Tucemanie na wa next one.